Karekari ni sababu tukia kirere. Tuone maoni mado tukivia kwa gulu tuikirie. Tuko na Kigwa John akauga following, but nagopa anything to do with marriage. Wagashika bio. Haya, I never knew cancer can be sexually translated. Yes, yes. Marion, today I choose to listen and obtain knowledge, for such teachings don't come every day. Salute the panelists. Mono Santana Marion. Keshi. Imagine I end the engine, alafu akulete magonjwa. But nowadays wanawake do wanaenda nje sana than men. Yeah. Andy Michael kwa ideka ijaga na walihora sia Kimuri tutiralia ni mutu hotete na dereti jega nitubomete. Asante sana Andy Michael. Asante sana kamara ndama sia Kimuri kusia moyo ya nakawa Uplands me Uplands ni kule Uplands. Facebook James Jeroge, I like Muvagoa Kimuri Kurora Maudu in all dimensions, political, economical, and other social well-being in the society. Asante sana James Mwalewaga Bilwa. Jesu newe jibuwaga. Jesu ni jibuwaga Dr. Kibe agwetaka tego gamakad. Emerimo I think more dangerous than HIV. Negateko kare ubire karabu hamero. Ni nande koru. Ni karabu dopona milioni. Darling kabura kauga siku hizi ni kubaya. Hata mtu anaopt kukaa too single cause infidelity imekuwa fashion. Yes. Milka Karaja. Wala tuolewe tukiwa wengi ama mmoja. Wanaume wa Kikuyu hawataki majukumu, wanataka kutumia mabibi za watu. So hata ukiolewa ndoa hazikai. Hawataki kutoa buzi za kiama mali anake before waseme tuolewe tukiwa wengi. Milka no wali odomonito mo how wata kama wako idate kama uwa KJ yakoga wa kabako wagai lorere otiko hukama na woko Gereti Factory bataga no Kimuri regi muno no magaije muno ko Gereti Factory. Mukinyoka Regina Derito Nairobi gutire mutumia wa muduri omwe no mwe hare 500. Kare jina where jina etago kare jina baka George Kanya kawa ati Derito na Mike mwega bikoishi gutire atumia gatha marato gorio ni besa na nikiwe anake tuwegete kuhikania akauga Nax tuko pamoja na Kimuri iko ikania asante sana na dole anaikulu toka mugaidia muno mwene vege hai Kimuri kioria gya kwani gete neke gitu maga atumia ahiku mede tomwana tonini wote zote oigwa haya kwani mwene Nairobi kwa idate mwene Nairobi auge na gatugaira oge sigo mugenyo omwe auga morning Derito and Mike kohonoka gutigegiria mundu ndagakohore bebe hene agikoro dehete gitio na detigirite Ngai no ri kohora bebe hene dena ne ate wahota ukohore kehechi uinukie de kohore dutu haya Senior Sergeant vikoishi tumieredo tumeolewa netu auga vikoishi tumieredo ni tuvuketie ihiko nyingi tumieredo tukwiragwo ati magithie no acio marorete na kuria ngari ukaega thukira ebu kara tukaga atiriri kuri matatu iria tukomboragwo tondu iyo niyo ina andu aria moiria atiriri nitabarira ya Kimuri na mundu twaerio horo wa Wihokeku Kihiko-ini na ugathie ugakora ati ogwo gwithiaga ugakora ati kihiko nikianjite gukuo na njira itari yoritu na kihiko gigatuika ati o mundu wegarura mutumia ene na kegwira no guthomera vasi ngiugaga ati mundu wothe
uthiaga na mutumia wene ati ndangioherwo marakara ma muthuri na mutumia ucio makoragwo me mahiũ tũthoma na tutanakiria kaundu wa turirikania hena muthuri mwatari tukoragwo agituiria thĩinĩ wa bũrũri atwĩraga ũhoro wa bairo. Oh yes. Ati andũ arĩa moragĩtwo nĩ ũndũ wa gũtangĩrĩra gĩtharĩ kĩene. In fact aratwĩrire atĩ ikuũ 20 ikuũ kĩndũ 14 ya thĩinĩ wa andũ 20 arĩa marathimwo gakora nĩ mada. Ikuũ icio nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na atumia ene. Wakora mũndũ nĩ athiĩ na mũthuri ũcio nĩ arakara na nĩ ekũheanĩra wĩra na nĩ wakua. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhoreria marakara ma mũthuri ũthareithio mũtumia ũtigage kuo. Rĩu atĩ out of 14 agakũgũthwo na rithathi, akagũthwo nĩ HIV, kana akagũthwo nĩ cancer, kana akagũthwo nĩ chlamydia, hau ndieheraga tondũ harĩrĩ kĩu gĩkoragwo kĩhithĩte na otorĩa tũrwo nĩ pastor. It's only a question of time. Acokaga we agekora na mũrimũ ũtarĩ ndawa. Akorwo wĩ ndawa rĩ ndangĩhota kũ-afford. Tũtũikĩria kũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra kauga asante sana nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maoni manyu